Nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Igongona rĩratongoretio nĩ County Commissioner Jim Njoka, mũnini wa Governor Peter Ndambĩri, mũmbunge wa Mwea Kabiga Wachira, ũndũ ũmwe na atongoria gĩkaunti-inĩ ĩno, kũrĩa ndeto ĩgiĩ tabarĩra ya gwakwo kwa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ gũkũ bũrũri-inĩ KEMRI mwena ũyũ ĩrakĩrĩire na njĩra nene gatagatĩ ka atongoria aya. Kũringana na Kabiga Wachira, thirikari ya kaunti nĩyo ĩng'athĩtie kũneana taitũ kũrĩ rũhonge rũrũ nĩguo tabarĩra ĩno ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mwea, kũrĩa augĩte atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo gĩtiganĩrio na njĩra nene, na ũguo kwambĩrĩria gwa tabarĩra ĩno nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhe mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kwani memorandum inazungumziwa miaka ngapi? 2 years imeisha. Kama haijaisha na ndio haijaisha. Na ndio nasema hii kitu tuache story. Hii kitu ni mradi ya Mwea, na Mwea inaonewa kwa miradi sababu hatuna miradi sisi. Na wakati Mungu anatuletea moja watu wanaleta story. Mimi nasema story ziishe. No mwena-inĩ wake mũnini wa Governor Peter Ndambĩri nĩareganĩte na ndeto ĩno, agĩkinyĩrĩria no nginyagia rũhonge rwa KEMRI mekanĩrĩre ngirimiti na thirikari ya kaunti nĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mbeũ njĩthĩ makaheo mawĩra. Kama tungependa kabisa, one of the requirements ni kusema chairman ambaye atakuwa hii hospitali awe mtu wa Kenya. Juu watoto wetu pia wamesoma. Tukiweka hiyo kwa MOU na tuweke loyalty zile KEMRI watatengeneza, the much money they make kutoka ile kazi watafanya, tuangalie tujadiliane ni pesa ngapi itakuwa ikiingia kwa county government. Kamiti ya ũgima wa mwĩrĩ bunge-inĩ ya Senate nĩ ĩtanyĩtwo gũkinya wabici-inĩ cia kaunti ya Kirinyaga mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno. Tukubaliana na chairman wa Senate Committee on Health ya kwamba watakuja kufanya mkutano pamoja nasi county government of Kirinyaga na governor wetu, na governor ndiye aliwa request wakuje tukae chini ili jambo litatuliwe once and for all. Rĩu atongoria aya nĩ morĩtio kũgĩa na ũiguano nĩguo matungatĩre mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie.